Hitaitano ici cia muthako wa tennis no irathi na mbere kuria athaki aria mari na mawathe magakorwo magithaka finals ciao muthenya wa ruciu. Mbitika na Jendega aria nio marirukagia federa ya bũrũri ya timu ya Nyarari ya mawathe maingirire ikireka ria finals thutha wa kuota angethaniri ao. Zimekuwa poa. Hata wewe mchana nimecheza nao si mchache. Amenikimbiza but kwa long last imekuwa poa. Ngucanio nene muthenya wa umuthi yuma gatagati ka Ismail Chagawa Mzai wa guku bũrũri-inĩ na Ernest Habiambere kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda ikireka-inĩ ria quarter finals kuria Chagawa ahote Ernest na hanini muno na amatha tigiti wa ikireka ria semis muthenya wa ruciu. Shail Kotecha na kiathire na mbere na kugia na mumirira mega thutha wa kuhota Mukenya Albert Jogu na uhotani wake uma wa 3-1 na 6-4. Mathako maya makarikirira muthenya wa Jumamothi kuria ahotani makinukia mucii iheo ngurani. Ngiribatara metha ya mathako ya Kameme TV kuma guku Nairobi Sports Club riakwa ni Mugure mwari wa Karuiru.